Aikari a itura ria Kibukure mwena wa Kirinyaga Marauga makoretwo makihuthira mugogo uyu niguo maringe mwena uria ungi undu uria marauga ni ugwati makiria kuri ciana cia thukuru. Kiroko kia umuthi mutumia umwe ni agwithirie indo ciake agithie wira na ciathererio ni mai. Kiroko ngiruta wira wakwa wa mai wa gucimba kuthondeka nasari ni njigurwe mbuyu manene muno ya atumia mumabo mekuga mundu ni mutware ria thire gukora ndeta mundu murume ungi twamuruta rui asa muno atumia aria marathomithia ciana guku Kangai primary twina thina umwe munene muno. Mugogo ni urakosi problem imwe nyingi muno thini wa maendeleo ma itura ria Kibukure na tungiboya tuthondekera ndaraca. Marauga riri tirio rita ria mbere guteta no ati waki wa ndaraca iyo ni wambiriirie mwaka wa 2013 no indo cia mwako ciarehwo itiri undu ciekire na riu no gukurirwo ikuragirirwo ni mahuti o haria ciigirwo. Waba tugaga na ni nyoka twakigirwo tondu tungigika atia ndetona na tutiamenyete mathigacio no mikari binda ta riu riothe mathina macio mothe kuma 2013 mathiga meitiro na tukiro barabara itu ni kuthondekwo na kinyo muthi tuonaga mathina. Mwihoko wao ni ati atongoria ao ni mekumathikiriria ona ihenya na mamakire ndaraca gutanathie muno mambie gutara hathara. Handu-ini ha Inooro TV ni njitagwo Inooro Swangoi.